Ani twacokirio rĩngĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya kĩgocoki ngatho cia mwanya nĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũgera igĩrĩ igĩrĩ ithatũ ithatũ kĩbũgũ nyambe ngorwo ngĩhĩtũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna harĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩnjĩra hiũ kĩgoco iko poa tena sana nĩchezee wimbo ya Sara Wanjiru mwoi wa gĩthima nĩ Nyambu kutoka Gilgil hei kũnene kutoka Nyandarua niko kwa mitambo ndani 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 kĩgoco iko juu ngatho cia mwanya mũndũ gũtoe kũnene andĩkĩte kũnene ndiũ kana nĩ mũnene kana nĩ kũnene ũgĩtagwo kuma Nyandarua aikario thĩ ya Nyandarua nĩ ndamũgeithia na ndamũrutĩra ngũbia ĩ no mũndũ no nginya akaririkana kao nĩ sawa tu hamwe he mũndũ wakorwo ũkĩnjĩra I'm Jane from Kilgoris wako chonjo hi mam Mary Wambu uko sawa ni mama Karis Kigotho ũcio no ũcio nĩwe yerekeire kĩgoco iko juu sana God bless you nĩ mũtuĩri kutoka Timau naitwo Grace from Mwea kĩgoco iko juu sana nĩchezee ndirĩra gĩthithi Sara Nyambere Isaya ni Sara Wanjiku ĩĩ ni Sara Wanjiku nĩkĩo ndagwĩta hau mũndũ ũgwĩtwo Esther Wanjiku nawe nĩ ũratũhĩngĩca ndirĩra gĩthithi no aigwo ũretwo Sara Nyambere okay na kana nĩ rwĩmbo rũngĩ rwa Sara Nyambere tũtakĩũĩ mũndũ ũtongo nĩ mũini mwĩrũ ũretwo Sara Nyambere kĩgoco mũndũ ũraũnjĩra salimia anti Wambo na Shosh ni ikonya mko tu sawa kĩgoco nĩ kĩega nĩ kĩraka ngoro citũ mũno geithia maidia mama Vincent around mĩario around mĩario mĩaro inya nĩ mĩaro ĩna kana nĩ mĩaro inya mairo inya kũra Nyahururu mairo inya Nyahururu kariza rajira ndĩmũgeithĩrie maidia kũu Nyahururu mairo inya naitwo Wagacara kutoka Nax gũkũ no kĩgoco ki twĩ mĩtambo-inĩ na bamĩrĩ yakwa ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra SMS wĩraga ũgatũmĩra kũgera igĩrĩ igĩrĩ ithatũ ithatũ kĩbũgũ ningĩ no ũthiĩ Facebook page yakwa nĩ wakarura nyũtũ twĩre ũrĩa ũrenda tũkorwo tũgĩka na kĩgoco gĩkĩ na tũgũgĩka ũguo kana ũthiĩ Three Stones page nĩyo Three Stones TV official ũgatũmĩra ndũmĩrĩri kana rĩendekithio rĩothe ona kana page ya Jesus versus Band ona kana page ĩno ũrakĩona ĩkĩhĩtũka haha ũguo icio ciothe watwarĩria no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na njĩra njega na njĩra ya mwanya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ no kũgoca tũragoca ni no ratogwe ni saya radi tutite na bere to dieto diete yes
gatho cia mwanya Jesus versus Bandi nä gå korwo må gä twara thä inä wa kä goco kana mwatuthirä kia o wega thä inä wa tabarä ra ya kä goco ki niä na ningä gwä ka atä tiga thomire ndå mä rie må rakorwo må gä tå ma kå gera igä rä igä rä ithatå ithatå kä bå gå he må ndå ranjä ra hero Tristans am Grace kinyozi wa kinyozi wa Victor Gospel Band na weza fika aje Tristans isaya nä we ngwä raga å gatå cokä rie no ningä nä tå gä kwä ra å rä a å ngä kinya gå kå gwitå he må ndå ranjä ra atä rä rä na message ino ni no ngå mä thoma andäkä am Jimmy from Kitale I need your prayers please cause sina job na sio job tu sina hata wazazi na konafia Jimmy nä ndona message yaku nä tå gå korwo tå käranirie nawe tå menye hihi tå ngä teithania atä a we nawe wä kå u må ciä inä å ngä enda gå korwo gä twarä rie ndå mä inä igä rä igä rä ithatå ithatå kä bå gå waigua ndina rä kia å kamenya kå u kå ngä tue kwerekeire na niä kwerekeire na nä tondå ndakä nyite nä tå gå korwo tå käranirie nawe Jimmy from Kitale twambe tuä kä rie o hanini nä tå gå korwo tå gä cokeria na gä cinjä gä a gatatå gä a tabarä ra ya kä gocoki